mendekithia ma rũhonge rwa kũramata wendia wa njohi bũrũri-inĩ na kanda ma mũthenya wa ira makuongerera mĩaka yanyu ya njohi kuma 18 nginyagia 21 no mathiĩte na mbere na gũtumũra wagagu gatagatĩ ka anyiti itemi matiganĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũthondeki wa njohi ABL Jane Karuko, makĩria ma Kenya nĩo methaga ũboco wao sekta-inĩ ĩno na thirikari nĩ ĩrateng'eria mũno gũkinyanĩria mogarũrũku maya. As we look at all these guidelines, we are also looking at the total ecosystem 100% both for the formal and for the informal alcohol. Kũringana na nakada mogarũrũku maya mathugundĩtwo nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ kuma mũtondo-inĩ wa njohi na hamwe na mendekithia marĩa maratanya gũkinyanĩrio nĩ kũgiria wendia wa njohi supermarket-inĩ, wendia wayo nenda-inĩ na hakuhĩ na ciikaro cia mũingĩ, o ũndũ ũmwe na kũnina matangatho na ũrũgamĩrĩri wa timu cia mĩthako kĩmbeca nĩguo kũmahotithia kwendia njohi ciao. People are becoming more conscious, so you see a lot of moderate brands that have moderation towards low alcohol content or towards zero coming up. Ihinda-inĩ rĩu mendekithia maya nĩ matũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ amwe a Kenya makiuga bũrũri wĩna mawatho maiganu ma kũramata wendia na ũnyui wa njohi ĩndĩ matirutithagio wĩra kumana na ungumania. Mendekithia maya thirikari ĩrehete kana nakada makuga njohi ĩtikenderio kũndũ public, hakuhĩ na macukuru, hakuhĩ na makanitha, na mũndũ ũtagĩkĩrĩtie mĩaka 21 ndagakĩenderio njohi. No kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩnaguo ithuĩ nĩ watho gũtarĩ kana njohi ĩrenderio kũndũ kũrĩa andũ arĩa matabatiĩ. Mawatho mekuo. Ta rĩu watho ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ wa njohi ndĩbatiĩ kũnyuo nĩ mũndũ ũtakĩrĩtie mĩaka 18. Nĩ twĩtagio ibandĩ twathiĩ kĩrabu, twathiĩ kwĩ wines and spirits nĩ twĩtagio ibandĩ. Kĩoguo thĩna ti mĩaka, thĩna nĩ gũkorwo atĩ mawatho marĩa marĩ kuo tũtiramarũmĩrĩra. Njohi ici cikendio nĩ cirateithia, they are promoting employment. Kwa kuga ati itikendio I'm not in support of that. Tena ndira support kwendia njohi. No njohi ikendio mũndũ wĩna mĩaka 18 and above, but mũndũ able to make decision on his own. Is an adult kulingana na Kenya's law. So basically my point is njohi nĩ thiĩ na mbere kwendio ũrendagio no ĩregũletwo ndĩkendio njohi ĩrĩa njũru yendio njohi njega registered. Hĩndĩ ya kũrekereria ndũmĩrĩri ya kĩgĩna gĩa kambuni ya ABL, Karuko augĩte Akenya aingĩ nĩ macenjetie mũtugo wa kwenda njohi ndũrũ makĩria, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kambuni cia ũthondeki wa njohi kwambia gwĩka mogarũrũku njohi-inĩ iria mararekereria thoko-inĩ. I'm hoping that we'll have proper conversations. But having said that, what these regulations are talking about is about the formalized alcohol, which is 40%. There is 60% out there which is unsafe and not regulated, and where government or nobody, the government is not raking taxes from. Maya magĩthiaga na mbere kambuni ya ABL nĩ yandĩkithĩtie nyongerera ya baita ya birioni 12.1 mwaka ũyũ, baita ĩrĩa ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩa 49 harĩ igana na gũkinyĩria birioni 128.8 ũkĩringithania na mwaka mũthiru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.